tino woire tweke oro iyo ya mawe ya makoa no gioka githe tiwe mwathani watumire oke korera we athi oguere detorere hallelujah dadire oke nekane more githe tiwe ngai hallelujah rahoi githe tinywa weka makofi mazuri tuone DJ Poppy. ando wakungai wakoa waduteire moroguo tondo na keyo irone wendo daigana gogo kararia roho kwagiteka moira wama omorio kyo korea kuo wathore wathitangaga moke wambamote igoro ndetorere ndekenere hatare mondoke weka mkono wako kwa hewa namna hii oya guoko kwaku komuoguo oguo githe tiwe mwathani watumire hallelujah neguo nguere hallelujah ndathire okiandekane mũrĩe githe tiwe ngai hallelujah rahoi githe tinyua tatũ mwarutire wĩra ũyũ kĩokĩnjohora macengera marĩa ndohetwo nĩ ngoma harĩa hanĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩkane mũrĩhe harĩa hanĩkĩtwo ndĩmũĩhia ũkĩandĩkane mũthingu harĩa hanĩkĩtwo ndĩ wa gũkũ ũkĩandĩkane tũrĩre rĩu no nyambate rũgũrũ na njikũrũke itherero irethero na ithũĩro hatarĩ mũndũ ũngĩ weka mikono yako kwa hewa twende DJ Poppy. githe tiwe mwathani watumire ngoro yakwa ĩgĩe mwĩhoko werutire nĩguo nguĩre ndĩtũrĩre na thayũ harĩa handĩkĩtwo ndĩthire ũkĩandĩka ndĩmũrĩhe githe tiwe ngai githe tiwe jesu githe tiwe rohoi githe tinyua thatũ wapi shangwe na vigelegele. Thank you so much. Jitagwo Canon Daniel Githuo Gunyo na Jesu ni mwathani ndungataga itura riri na ningwenda tuigue kiugo kia Ngai rekei tuhoe. Ngai mwega na uyoirwo ni tha ni tukuhoya warie na ithuĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku mahinda maya na wega na ũtugi waku itwarane hamwe na ithuĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesu na nowe mwathani witũ. Kwenda kũgayana na inyuĩ ciugo kuma Thesalonike wa mbere mũhari mũrango wa 5 mũhari wa 18. First Thessalonians chapter 5 verse 18. Rejoice, give thanks in all circumstances. Let me start from verse 16. Rejoice always, pray continually, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Jesus Christ. Mheshimiwa Cabinet Secretary wito, Mheshimiwa Paul Waigajo, Mheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũri MP wito, ona Mheshimiwa Karwĩmbo, ndire ndeciria nĩ ngageithia Karwĩmbo na guoko, na aheshimiwa othe atungatĩri, ona andũ othe arĩa mokĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkĩte nĩ tondũ wa gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ wa Paul Waigajo. Ni Paul Waigajo ndamũmenyire mwaka ũrĩa arutire rwĩmbo rwake wĩ Ngai mahinda mothe, na nĩ tũtũrĩte twĩ ndũgũ
na guku ninie mutungatiri wake. Na ni ngwenda kuga Paul Waiganjo mahinda maria mwathani akuguureirie rwimbo ruru ndwamenyaga uhoro wa mane ucio ati ni ukagerera rugendo ugacoka kuina wega kwi mbere ati wi Ngai mahinda mothe noguo niguo ngui. And let me encourage you, my brother, that disappointment may be God's appointment. Ni ugereire rugendo na rimwe rugakorwo rwi ruritu muno, no muthenya wa umuthe ni utwitite ithuothe nigetha tucokerie Ngai ngatho, tondu kiugo kia Ngai ni kirauga tukamucokagiria ngatho mahinda me mothe, to riria gwi kwega no tukamwiraga ni wagireire na ni mahinda me mothe. Muthenya wa umuthi kindu kimwe tubatarite thiini wa bururi uyu wa Kenya ni servant leadership, utongoria wa kwirutira na kwiyendera ona gwiciria uhoro wa andu aria turatungata. Na ni twagireirwo ni kwiruta na Jesu Kristo, ta uria Paul augire ati mwirutei nanie ndirutaga na Jesu Kristo, ndirutaga na Jesu Kristo. Tukorwo turi atongoria aria andu marirutaga nao, ni tondu muthenya wa umuthi twina thina munene muno ugite thiini wa bururi uyu witu, na ni wa miaki. Ni turarucire ciana nyingi muno na turaigua ruo ithuothe, na iria ingi ni ndwaru cie thibitari, na ni turaigua ruo muno. No rimwe na rimwe ona tukiorotanaga ni twagireirwo ni kwiorota. Mahinda mothe andu marakara turona maraumira bara magakia miaki, na ciana cioi uria tugaga man can see man can do. Ni tukwenda ithui atongoria tukorwo turi andu mangirutira na nigetha twirutagwo na ithui. Na Paul Waiganjo ni tondu wi mutongoria thiini wa itura riri na thiini wa bururi uyu, ni tukwenda Ngai aguteithie na ature aguteithitie utuike kionereria kiega na kimwe ni kia muthenya wa umuthi, tondu ni woka gucokeria Ngai ngatho. Na ni tukuhoya mwathani amukire igongona riaku muthenya wa umuthi. Mwathani amurathime. Amen. Wapi makofi mazuri kwa neno la Bwana. Ona kama mchungaji tumuhura karuheni gake kega. Asante sana. Ndona kuri achungaji aingi muno meguko na tukacokeria Ngai ngatho tondu mokite nao kurugama na Waiganjo igongoni yake. Toria atongoria aitu kuma handu hothe bururi wa Roma makoretwo meguku. Ona mutungatiri akibishop wa Nyandarua na niwe chairman wa bishop wothe a Nyandarua Jotham Kariuki eguku apogeithia andu guo kamwira asante sana. No kuheoka mweke no riaria asante sana ni undu wa guka kunyitirira Waiganjo. Mundu gwitoka rwimbo mukurino ni gukuhoya na gitio niguo kuringana haria mwathani agukinyitie utwire nu ugutuinira kamira tuthiite ikinya riu ringi niguo na ugikiririkana archbishop no wega ugakiririkana mutungatiri karwimbo ni nie ndihana ngufia ya kurino othe mwathani agocwo. Amen. Ungibatara kiuria kigia kurino no murie riu ri twambe tugorokie rukungu ringi ha njira no urenda guka niguo turukie rukungu tugorokie rukungu twambe tuthie na mbere na rwimbo twaringithie ndaci ni mweharĩirie. Are you ready?